Kuringana na mutabania wa kambeni cia President Uhuru Kenyatta kaunti-ini ya Kirinyaga Njogu Barua, muikariri giti wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua ndagukuruhanio na mihang'o iyo tiga no ambire gukunja kibari na anine kiama giake kia NARC Kenya na kuingira Jubilee. Twina andu mara support ciama cingi no ndigo ciane andu significant go gicugo Kirinyaga na NARC Kenya ni thiete eiki nega tangaza wega ati kuingira ithurano ni NARC Kenya koguo tutiri thiini wa alliance yo nemwe na mundu ungi ungikorwo agitia giti o giothe thiini wa kaunti itu ya Kirinyaga na ti wa kiama kia Jubilee no twende kumwira in the wrong place. Akiaria giikaro-ini kia MCAs athure a kaunti iyo, Barua araugire ati kiama kia NARC Kenya kirashindana na Jubilee uteti-ini wa bururi na kuongerera ati Karua ni egwikite akiuga muingi niguo uramuthingiriria kunyita mutongoria wa bururi mbaru. Ati githurano kiathira no gokaruta yuciri iguru wikire ingi hapana, turenda wikire igoti ria andu ria Jubilee, sati ya Jubilee na vesti ya Jubilee sawa sawa. Mubunge ucio wa gicugo augite kambeni cia ikambiriria mweri wa Disemba thutha wao kuumba kamiti ya mwanya iria gukorwo ikirugamirira kampeni cia Jubilee kaunti-ini iyo. Kamiti iyo igukorwo na murugamiriri wa aria marahuranira iturwa itiganite, murugamiriri wa atongoria aria macaguritwo ihinda-ini riri na murugamiriri wa ciama. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.